Yes, angĩkorwo nĩ ndĩ wanyitanĩra na ithuĩ tũrĩ gũkũ kwa Wasaimu tũkĩendaga kwaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mboga na twendaga atĩrĩrĩ kai kũrathiĩ atĩrĩrĩ kari athia wana wahaya mũno mũndũ nekagira iburi mboga ĩ maũndũ maingĩ gũkũ rĩu ũhũthagĩra iburi rĩrĩ kĩra batio ũũ nĩgetha ũkĩoneke wega wĩkĩri ũguo ngĩtombe tũrĩ gwithie nĩ tũkwarĩrĩria atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangegia atĩrĩrĩ bendi ciaku rĩ ndarora rĩ guothe nĩ gũtheru ũtigĩrĩire atĩa mũgũnda ũyũ wothe nĩ mũtheru na gũtirĩ ria guothe gũikarĩte ũũ ngwĩrire Kimiti ũkĩambĩrĩria kũrĩma nĩ ũitaga ndawa ĩtagwo Oxfen na ndawa ĩyo ĩtũmaga ria rĩothe rĩkue ũitaga mbere ya kũhanda ũgaita thĩ rĩu no wĩkire hard weeding tũria ta tũtũ ũrona mĩeri ĩrĩ ndũngĩrĩmĩra wa gatatũ nĩguo ũgoka wĩke hard weeding mundu agĩceranga ũguo nĩ gũkora kwĩna mboga wakora ciĩna deformity wakora mboga ĩmwe nĩ ciarĩte mboga igĩrĩ kana wakora mboga ĩmwe nĩ njatũkanu kana wagakora ina wathe fulani ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmaga mboga icio cikorwo cihana ũguo thĩna ũcio umaga kuma natharĩ mboga no ĩkorwo nĩ yarengetwo ĩngĩrengwo ĩcoke ĩcuti rĩngĩ nĩ yumĩraga na suckers harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ mboga nacio ũngĩaga gũcihe maĩ wega kuma natharĩ-inĩ cikorwo ciĩna any stress yo no ĩtũme ĩrute suckers rĩu nĩ ũkuona deformity no mboga cia Rogonot cia Plantec ndionaga ciĩna deformity maĩ tũgũkorwo tũkĩhe mboga na njĩra ĩrĩkũ na ta rĩu no nyende ũkĩtũtarĩrie ũtũringithanĩrie ũrĩmi wa kũhũthĩra drip lines na rĩu ta gũkũ ndĩrona wahũthĩra pivot mboga o kiumia nĩ yendaga kũhũrwo maĩ maingĩ maiganu ta pivot tũhũraga 25 ũkũhũra na rate ya 25 nĩgetha mũgũnda ũcio ũkagunya biũ tarĩ mbura drip ya 10 ml ĩhotaga kũnyagia maĩ within 20 minutes nĩkoragwo ĩkabĩte ground yothe no ndũgekĩre 20 kana uge 15 ĩgĩkaiyũria harĩa mboga ĩrĩ hau thĩ hothe haikaiyũga ũgũtũmĩra thitima nyingĩ mũno koguo tũpiribaga drip ĩna spacing ya 10 nĩgetha wahingũra ndagĩka nini maĩ ũkaigania koguo niĩ no tũtwarane nawe Kimiti we wambĩrĩrie kuga atĩ Judy ndarĩhaga thitima tani na we wĩkĩrie drip iria ciĩna marima maraihu maraihanĩrĩirie magĩkaihũga ĩraita kahora koguo yendekaga ũkahingũra ũgekĩra drip ĩna 10 cm 10 ml nĩgetha maĩ macio makaihũga within 20 minutes nyumire hau na ndathiĩ ground wona wanyita ũngĩthiĩ mũgũnda tĩri ũhinya ũguo wone tĩri ũcio ndũranyitana ĩyo ĩretia maĩ na mboga nĩ yendete maĩ maingĩ na nĩkĩo waigua mboga cikũraga Nyandarũa no rĩu ithuĩ tũtiramenya Nyandarũa nĩkĩo tũkĩte gũkũ kwĩ riũa tondũ mboga nĩ yendaga riũa ithĩingĩ na wona yenda riũa yahũrwo maĩ no gũthiĩ thia ndwakĩona ĩno ũrĩa yagĩrĩte hihi nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩgomera mboga ĩno rĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra ta mĩrimũ mboga nĩ ithumbũragwo nĩ down mildew na nĩ cirĩagwo nĩ thrips na heho mboga nĩ mwana ũrĩa mũreraga kacĩrĩraki ũkamũtwarithia gatheri tunyeni ndũngĩmũrũgia tũmũrute cereraki ũmũtware gĩtheri koguo no nginya mũmera waku ũikarage hakuhĩ naguo ũkaũroraga tondũ tũtambi nĩ tũgũgĩũka ũkonwo tũciĩtaga scouting no nginya ũkorwo na mũndũ wa gũthiũrũrũkĩra mũgũnda akona nĩ atĩa kũrathiĩ wona no ũgĩkore nĩ ĩrĩtwo kwĩna thrips kwĩna ndawa cia thrips ũkahũra no ũkore nĩ ĩrarĩo nĩ kĩgunyũ na ndawa ya heho no every week mboga nĩ yendaga ndawa nĩ hũragwo wiki no ngĩkĩona nĩ njega no ũkĩrũgĩrĩrie wiki ĩmwe ta ndawa cia heho rĩ tũhũraga after every 2 weeks no cia igunyũ nĩ ciendaga mũno kũhũrwo o wiki rita rĩmwe hĩndĩ ya mbura nyingĩ rĩ mboga nĩ ithumbũragwo nĩ down mildew na down mildew nĩ ĩrĩaga mbia nyingĩ ndawa cia heho rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no ũrĩmi no ũthiĩ igũrũ kiasi no ti igũrũ atĩ ũkũremwo kũrĩma hihi nĩ ta kuga atĩ mboga ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩka wega kũndũ kũrĩa kwaruta gũkũ wakinya Camata kũrĩa kũraura mũno ndĩgũkorwo ĩgĩka wega gũkũ mboga nĩ ĩkaga wega mũno tondũ mboga nĩ yendete rugarĩ no nao nĩ ĩretia maĩ maingĩ mũno Camata ũkĩrĩmĩra Camata mboga ya Camata nĩ njega tondũ wa maĩ no nao nĩ hũragwo nĩ heho no kona mboga ya Camata ndĩnanyita wega nĩ hũthũ wa mĩgũtho ũguo nĩ ĩragamba no mboga ya Naivasha nĩ nyitu mũno na shelf life yayo nĩ ikaraga ningĩ kwĩ mboga ĩrĩa handagwo Camata kũrĩ mboga ĩrĩa handagwo Naivasha ta rĩu ithuĩ tũhandaga mboga ya Gloria Victoria icio nĩcio mboga iria twendaga kũhanda no kwĩna mboga ingĩ ciretwo Globe Master ta icio nĩ njuga nĩ ciendaga na kũu bandi cia Camata Nyandarũa na Makoven
cio nĩ mboga ihandagwo kũu. Mboga yakinya nĩ hĩndĩ ya kũgetha hihi mũkĩmĩgethaga na njĩra ĩrĩkũ? Mboga igethagwo na thoko. Kũrĩ andũ arĩa mendaga tũboga tũrĩa tũnini, mũndũ wa kũruga endaga kau kamwe. He mũndũ wa mũkawa endaga mboga nene agũtinangia mũndũ wa cukuru kĩboga kĩnene arengange. He mũndũ wĩna family medium na kendaga kaboga medium. Koguo mboga ithuĩ tũkĩgetha tũgethaga nĩ kũratwara. Wangorwo nĩ ya cukuru mboga ĩyo nĩ ndungu. Wangorwo nĩ ya gũtwara marigiti mendaga mboga ndungu. Mboga nĩ wĩra. Na wĩ wĩra rĩ, wiki ĩno nĩ ũrenda ũgethe, ĩwe ĩngĩ ũgethe atĩ rori ciakwa citikarũgama. Tondũ no nginya o mũthenya andũ mboga nĩ nda nĩ irio irĩagwo daily. Na nĩ ũru mũno wonie mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ngũheaga irio thaa mũgwanja ningĩ ũkĩ wa mũime sapa nĩ agire. Koguo nĩ ũrona twĩna program ĩyo ya kũhanda itina ngiri 160 o kiumia. Harĩ mboga ĩrĩa ũrona nĩ nini, harĩ ĩno medium, harĩ ĩno ĩrakũmba, harĩ ĩrĩa ĩrĩkĩte, kũrĩ kũrĩa tũrarĩkirie. Nĩguo. Rĩu ũguo nĩguo wĩra wa mboga ũrutagwo. Reke tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ kĩũria gĩa bata mũno kĩrĩa ndĩrenda gũkorwo gĩcokerio nĩ Wasai. Nĩ tũracoka.